Ndũgamano ya kigina kiria thirikari cia kauntĩ cibatie kugairwo ni thirikari nene o rĩngĩ nĩ yumĩririe thĩinĩ wa bunge ya Senate rĩrĩa kamiti ya ugai wa kigina ciarĩ hamwe na kanjũ ya magavana cigwĩkinyĩtie mbere ya kamiti ya Senate kwarĩrĩria mbanjeti ya mwaka wa 2023 na 2024. Morning, Moses Kinyanchui. Kũringana na mendekithia marĩa maharĩrĩirio ma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kigina, thirikari cia kauntĩ cibatie kwamũkĩra kigina kĩa mũigana wa ciringi mbirioni 385 na ciara yugĩte mbeca ici nĩ nini kũringithania na bajeti ya ciringi tiririoni 2.3 iria irabangwo, na ũguo akauga angĩkorwo gũtigũkorwo na mogarũrũku thirikari cia kauntĩ cirĩ ũgwati-inĩ wa guthingitha. Yes, we agree counties and indeed national government, we must optimize revenue correction, but also by design. The county government structure in Kenya is designed in such a way that the national government has been given the responsibility to correct revenue on behalf of the two levels of government. I do not agree with the National Treasury proposal of 385 billion Kenya shillings that is supposed to go to counties in the next financial year as equitable share. Hamwe na ũguo mũrũgamĩrĩri wa ciara Linet Mutinda augĩte atĩ thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩbanga bajeti ya mamwe ma motungata marĩa mabatie gũkorwo makĩheanwo nĩ thirikari cia matũra, akĩgweta motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi, na rĩu bunge ya Senate ĩkĩũrio kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra motungata maya nĩ maheo mbeca ta ũrĩa gũbatie. And it should concern this house that national government is retaining money in the Ministry of Health when the health facilities and the function is devolved to the county government. It is a government priority to achieve universal health coverage, but that cannot be achieved from the national government. There has to be a better working framework between the national and the county government for us to deliver the bigger agenda of universal health coverage. And we have specific allocations still sitting at the national government. For example, healthcare, we have 31 billion shillings. In agriculture, we have around 6.6 billion Kenya shillings. In water and environment, we have around 17 billion Kenya shillings. So when you look at that aggregate total, we are talking about 55 billion Kenya shillings, which is basically the additional resources we are requesting for from 370 to 425. Mendekithia-inĩ mayo ciara yendaga thirikari cia kauntĩ cigaĩrwo ciringi mbirioni 407, ona gũtuĩka kanjũ ya magavana ĩrĩa onayo yuma mbere ya kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie ĩgaĩrwo ciringi mbirioni 425, na rĩu kanjũ ĩno yugĩte ndĩgwĩtĩkĩra ciringi mbirioni 385 iria ciragaĩrwo nĩ thirikari nene. The government is on record saying we want to grow the economy from the bottom, and we are trying to pursue that. Let's achieve it in terms of allocating the budgets. The bottom-up economic transformation agenda, as stipulated by the government, can only be achieved if we focus at the bottom of the pyramid, and that is the counties. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ augire thirikari ndĩngĩhota kuongerera counties mbeca atangĩkorwo thirikari nĩ ĩkũhota kũngania magoti ma mbeca citanyihĩire ciringi tiririoni 2.2. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.